Asanti sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. What is the difference between Kiama and Kikuyu Council of Elders? Why can't they operate as one? Ucio ũngĩ akauga mageithie mũno nĩ Gacove. Asanti sana Gacove, nĩ mageithĩka. Njenga Wambui na wĩre athuri acio a Kiama irima rĩrĩa tũrĩ ũmũthĩ nĩo matũikirie. Nĩ tũkwaria ici. He mũthuri kwa njora ndũmĩte kũrĩ we. Tũgũcemania nake iyo. Aranjĩra mũthuri wĩtagwo Kĩng'ang'i. Kĩng'ang'i. Gaina mũthuri wĩtagwo Kĩng'ang'i aranjĩra na ũthiĩ wĩre director wa culture. Arĩria athuri. Nĩguo. Amere atĩrĩrĩ. Nĩ tũraigua ũru mũno rĩrĩa tũkũrehe ciana citũ. Last born wake is 30 years old. Na aranyonia message aranja kũrai Kiama kwao mũthenya ũngĩ, I think harĩa Limuru. Aranjĩra mũriũ aramwĩre gĩtũmi kĩage gũthi Kiama. Tondũ ũrathiĩ kũu kamba gũthekererwo nĩ athuri arĩa meku. Kũnyũrũrio atĩ ndũĩ Gĩkũyũ ndũĩ kĩ. Ũgacoka na matharau meho mena irathi atĩ ũyũ rĩu nĩ wa PhD, ũyũ nĩ wa masters cia Gĩkũyũ, ũyũ nake no hĩndĩ ewanu. Rĩu kwĩna andũ aingĩ mũno, especially ciana ici citũ, ages of 30 gũikũrũka, marenda mũno gũka Kiama no matirahota. Koguo wĩ director wa culture, arĩthia athuri mere no nginya o mũndũ aheo amũkĩrwo. Ona mũndũ angĩto akĩrutĩrwo mbũri angĩkorwo nĩ kwagagire mũndũ ũngĩmũhakanĩra. Hau nĩ hekwendwo haroro tondũ tũkĩhakanĩrĩria ingĩ mũno. Na athuri maithe mao ratha mena bata mũno wa kũrehe ciana cia maini. Ta mũthuri ũcio gwĩtwo Kĩng'ang'i na njĩra rĩu rĩ niĩ ndĩkĩrĩ wa Kiama no rĩu mwana wakwa oka hau arĩrio ũguo rĩ ndandehere Naivasha thingire wa Naivasha. Mwana ũcio ndagatera ngũmacokanĩrĩrio othe, about 50 of them arandarĩire aranyonia 50 ndehera. Ona matingĩkora Kiama rĩngĩ. No nĩ wega nĩ gũkinya ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩ arĩa hihi mangĩkorwo makĩenda kũhumĩrĩtia andũ kana kuonanio ta rĩu rĩ njĩraga mũndũ ũngĩhota atĩa tondũ mũndũ ndarutĩte mbũri ũmwĩte kĩhĩ. Ũcio nĩ ũndũ mũru mũno na nĩ ndaugire tũngĩmenya mũthuri wĩtĩte mũthuri wĩna mũciĩ umire gwake amwĩta kĩhĩ no arĩikario thĩ na arute ngoima. Ndũngĩta mũthuri ũguo tondũ ũguo ndĩrauga acio othe nĩ athuri no ũyũ akaheo gĩkĩro nĩ mũthuri wa Kiama, ũyũ nĩ mũthamaki, ũyũ nĩ mũtonyi. Wakĩmwĩta kĩhĩ nĩkĩ tũkĩaria ũhoro wa ma ikĩro iria ugire. No nginya ũhe mũndũ gĩtĩo atĩ ena mũciĩ na nĩ ahikanĩtie tondũ nĩ gũkorwo na mũthuri ũtarĩ wa Kiama na nĩ agũrĩte mũka na akaracia na ũkorwo ũngĩ wĩ Kiama-inĩ atũrĩte aregete gũthi kũracia. Na twĩnao aingĩ aingĩ mũno maranengerwo ucoke ũrĩ ũgũranĩte na mũka umwĩte kĩhĩ. Twĩnao nginya maranengerwo mĩthegi mũndũ ũtarĩ wathiĩ nginya kũracia rĩ kĩrĩ mahĩtia manene mũno. Nĩtũkũrika mũno hau. Apostle nĩguo mũini wa rwĩmbo akauga atĩ kwĩ magongona maingĩ marĩa mathamakaga no he kĩmwe gĩkĩrĩte mothe. Acoka athikũ na mbere akauga kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre. Rĩu tũraingĩria magongona-inĩ matiganĩte. Nĩ ngwenda kũrũga kĩgongona-inĩ gĩa Ithĩramu. Kĩu nĩ kĩgongona na kĩgongona kĩ muoyo wao o enyewe. Nĩ ngwenda kũingĩra kĩgongona gĩa athuri. Kĩu nĩ kĩgongona na kĩ muoyo ĩto no ũraigua nginya kũrĩ ũragwo inya na andũ makeyumĩria kuga tini. You know, macoka meka maũndũ maya mothe maoka kwĩ Apostle. Arenda rĩu oke kĩgongona-inĩ kĩa Jesu Kristo nake enyitithanie nakĩo thutha wa maũndũ marĩa mothe atigekĩte na gũkũ thutha. Kĩgongona mũthuri, kĩgongona. Atĩrĩrĩ he handũ waina rwĩmbo atĩ nĩ kũrĩ gĩkĩrĩte no he kĩmwe gĩkĩrĩte mothe. Gĩcigo gĩa Kristo nĩ gĩkĩrĩte mothe tondũ ithe ndwakĩona mathiũrũrũka marenda gũcoka he gĩkĩ gĩa Kristo. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ mekwenda kũrutwo na mamenye tondũ
ndũngĩmũria ndũngĩũria mũndũ ũtamũthomithĩtie na ndiĩka nĩ maandĩko mauga handũ how will they know if they are not told mangĩmenya atĩa matoĩ nĩ kuguo kĩrĩa ingĩrĩra kanitha nĩ ũcoke ũhoro wa ũrutani andũ marutwo mamenye kĩgongona nĩ kĩ kĩgongona gĩa Kristo ithuĩ twĩtĩkĩtie ũhoro wa kĩgongona gĩa Kristo na ngwĩria gitu kiumĩte harĩa Calvary nĩguo inyuothe gũtirĩ ũtagereire kanitha-inĩ na nĩ mũĩ ũguo andũ mathomithio na mamenye ũhoro wa kĩgongona nĩ kĩ andũ mamenye toguo twambĩrĩirio harĩa ngũgwetaga mũthuri witũ John Mũtigairĩ arohurũka ũhoro John Nabi Akaranja ũrĩa twĩraga tondũ niĩ ndakũrire menyete kĩgongona nĩ gĩa gũthiagwo kahora na ngagĩtigĩra mũno na hĩndĩ ĩyo na harĩa mbere he ũndũ hakoragwo hekĩrĩtwo tũtingĩakinyire harĩa na hagatũteithia kũmenya maũndũ maigana ũna toguo nĩ njũĩ tũtiraria ũhoro wa harĩa mbere nĩ njũĩ ũrĩa tũrauga ũhoro wa kĩgongona altars na rĩu nĩ kwagĩire magongona maingĩ mũno kwĩna kĩgongona kĩa ciama na kwĩna ingĩ cihana ciama no thutha wacio hena roho ũngĩ waingĩrire ũtarĩ wa Ngai no kĩrũgamia kĩgongona kĩu na nĩkĩo na no kĩo tũkĩaragio na ũhoro andũ magĩthiaga kwĩ magongona ma ũrogi ũkaigua mũndũ nĩ athiĩ gũthũkia mũndũ akĩmenyaga na ndanathiĩ o handũ o ũguo athiĩ kĩgongona-inĩ kĩna mũndũ wĩ hau tondũ kĩgongona toguo urauga rĩ nĩ gĩkoragwo na maũndũ matatũ wa mbere nĩ kũrĩ rĩu kĩgongona wa kerĩ nĩ kũrĩ mũthĩnjĩri ona woka githĩ ndũgũkĩngora kũu na wa gatatũ nĩ kũrĩ sacrifice oka blessed hope oka kĩgongona-inĩ kĩu rĩ nĩ ũkũngora kũu ndĩ mũthĩnjĩri waku na wakĩũka nĩ ũgũkĩrehe sacrifice tondũ gũtirĩ kĩgongona gĩtarĩ dhabihu kĩgongona gĩothe no rĩrĩ andũ nĩ mamenyerire kĩgongona na makĩaga gũtia kĩgongona na makĩaga kũmenya bata na hinya no hoti wa kĩgongona no rĩrĩa andũ megũtaũkwo atĩ kĩgongona-inĩ nĩko ũngĩhoterwo mbara tondũ ithuĩ as Christian tũdifainaga kĩgongona atĩa tugaga atĩrĩrĩ nĩ harĩa divinity gwĩgwatĩa na Gĩkũyũ ũngai ũcemanagia na ũmũndũ where divinity meets with humanity kĩu nĩkĩo ithuĩ twĩtaga kĩgongona ta Christian harĩa hinya wa Ngai no hoti wa Ngai ũcemanagia na ũmũndũ ũguo ithuĩ nĩguo tũdifainaga kĩgongona na hagĩa hau ũguo rĩ nĩ hagĩaga a priest niwe mũthĩnjĩri Ngai akoragwo hau kĩgongona-inĩ na nĩkĩo rĩu niĩ ndĩ apostle tondũ wĩra wakwa nĩ ũcio na hagakĩgĩa rĩu nawe wagĩũka kũrutĩrwo igongona no ũka na kĩgongona gĩaku rĩu kĩgongona kĩu waga kũmenya hau nĩho maũndũ marĩa warehe mbere ya Ngai hau nĩho ũtwaragĩra maũndũ-inĩ mau kĩgongona-inĩ na reke ngwĩre ũhoro-inĩ wa Kristo ũhoro wa kĩgongona na ngwĩciria nĩkĩo andũ mahũthirie niĩ no ngĩe kĩgongona gwakwa nyũmba harĩa thiaga rĩu niĩ ndokĩra he handũ thiaga kũhoera na ngagĩa na ihinda rĩakwa na Ngai hau in the physical niho ingĩta kĩgongona gĩakwa no thĩinĩ wa kĩroho tiguo kũhana tondũ rĩu niĩ ta ũguo haha no ngĩe na kĩgongona rĩu haha na nyanjie gũtungatĩra Ngai haha ndĩhatherithie na ndĩhatue nĩ hatheru na nyanjie gũtungatĩra nyanjie kũhoera andũ haha nyanjie kũrathĩra andũ haha ongorwo twĩna holy community tondũ nĩ ndaharũgamia na ndahatua kĩgongona koguo thĩinĩ wa athĩnjĩri nĩ makoragwo makuĩte kĩgongona as a priest na nĩ ũgũthiĩ no rute magongona marĩa ũngĩrutĩra Ngai na mwathani atuĩke wa gwĩkĩra andũ ake maũndũ manene mũno no rĩu andũ nĩ makĩregire ũhoro ũcio wa gũtĩa na magĩtake kĩgongona for granted. So what happens rĩrĩa watukania magongona kana igongona wĩ kĩgongona gĩkĩ wĩ kĩrĩa kĩngĩ ũgũthiaga atĩa tondũ kũrikana mũnabii akauga rehei ng'ombe sacrifice yanyu na niĩ njige yakwa haha twĩtane igũrũ kũrĩa mwaki ũkuma na angĩ makahoya mũno na magete manga akamera hoyai no ũkorwo toro Ngai wanyu nĩ athire mũrĩmo akorwo hĩndĩ igĩrĩra rako hina nyitũkio nĩ gatoro rĩrĩa andũ mekwĩtukania na magongona maya na igongona ici rĩ gũthiaga atĩa
Kitu kia mbere nigetha kĩgongona gĩkorwo gĩ successful kana gĩkĩa kũhotana, ngwatanĩro ya mũndũ ũrĩa ũraruta igongona na Ngai, kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere. Na rĩrĩa wathiĩ wetukania na Ngai ingĩ na maũndũ mangĩ, nĩ ũteaga ngwatanĩro yaku na Ngai, tondũ Ngai tu wa gũtukanio. Ongorwo niĩ ũguo nyumbũraga ũhoro ũcio wa Kristo, ngwatanĩro yakwa na Ngai na Mwana na Roho ikorwo ngwatanĩro ĩna ũthingu na ũtheru, na tũiguanĩte na tũkorwo atĩ nĩ hotaga kũhoya na akaigua. No rĩrĩa ndathiĩ ningĩ ndaingĩra kĩgongona ndona ta na nĩho arateithĩka, nĩ tuoranwo na Ngai, nĩ tuoranwo na ũrĩa ndungatagĩra. Koguo mwĩtukanĩrio ũcio ũrareherera andũ maũndũ na mathĩna, na nĩkĩo ũracoka kũigua andũ makiuga atĩ mahoyaga na Ngai ndaraigua. Ngai ti kũigua ataiguaga. Kindĩria kĩgongona-inĩ weterere Mwathani no egũka, wamũhoya na ma na roho na wĩtĩkie, tondũ ithuĩ ũhoro wa kĩgongona gĩa Kristo, ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gwĩtĩkia nĩ ũhoro wĩkĩragĩrĩrwo mũno. Mũthũngũ amĩtaga faith, nĩ ũhoro wa gwĩkĩrĩrwo mũno. Rĩu nĩ ũgũthiĩ na ũkĩhoya kĩgongona-inĩ na ndũretĩkia, ndũrĩ ona Ngai. Nĩ ũgũthiĩ ũhoe kĩgongona-inĩ ũgĩikara thikũ igĩrĩ wona ndũnateithĩka, ũthiĩ ningĩ ũgathucĩrwo mbũgũ na gũkũ. Rĩu we nĩ muoranwo na Ngai, ũgĩthiĩ kũu nĩ wahũthia kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, gĩthiĩ ũgateithĩke kũu wathiĩ gwĩtukania. Na nĩ wega andũ matige gwĩtukania. Ongorwo ũrũmĩrĩire Kristo, mũrũmĩrĩre na hatarĩ itherũ. Na niĩ ũguo njĩkĩte, na nĩ matua ngoragwo nduĩte na ndicokaga na thutha mĩaka ĩrĩa ũnjũĩ we, mĩaka makĩria ma 40, numĩrĩire ũhoro ũyũ ndarutirwo wa Kristo na ũkĩingĩra thĩinĩ wakwa, na nĩguo ndũmĩrĩire, na nĩguo nyendaga gũtongoria andũ na kũmonereria atĩ wona wongorwo nĩ kũrũmĩrĩra njĩra ĩno, rũmĩrĩra Kristo, tiga gũtaganĩria. Wataganĩrio kũhana ta hiti ĩrĩa yataganĩire ĩkiunĩka magũrũ. Koguo reke tũtige gũtukania kĩgongona. Ta twĩre, tondũ nĩ twanjĩrĩirie na cia tĩri, tuoka tũkĩte atĩ tĩri wĩ muoyo. Nĩguo tũmeciragia tĩri wĩ muoyo. Tĩri nĩ maitũ. Na tĩri nĩ maitũ. Na inya iria mũgũithirie tĩri-inĩ, mũcigũithirie thĩ, significance ya kũraga Kenya nayo nĩ ĩrĩkũ? Wa mbere gũtirĩ hĩndĩ ũngiuma handũ sherehe ũkenete mũno ũkĩũrage hinya. Atĩ nĩ ũrĩa wakena. Ũkaiya. Kenjũrage gĩkĩ. We gũthithia kĩu nawe kĩu. Tũrage hinya ici. Nĩ twakena mũno kũndũ kũu nĩ twarĩa wega. Aca. No ta ũrĩa muma ũtanyuagĩrwo kũnyota. Tũikare haha tuge tũguthũke na ndaigua ndanyota tũnyue muma. Kĩndũ gĩothe gĩkagwo kĩna gĩtũmi. Wa mbere ũyũ nĩ mwano. Wĩna mbũgũ. Nĩ tũcio tũraruta ona rĩu. Nĩcio tũrahe andũ. Mwana ũyũ rĩrĩa wahiũha rĩ, ũraigua kũgũthithio thĩ. Ona ũkoraga mũndũ anyitĩte mũtwe hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mahiũha. Nĩguo ũcio ũkoragwo ũkĩgũthithio thĩ. Na ũngĩona rĩrĩa Kenya kĩagũthithio thĩ, nĩ harĩa waigua akĩrwo rĩu karĩ igũrũ, ũtoe nĩ amenye. Nĩ kuga rĩu twĩ mbara-inĩ, mũndũ ũyũ nĩ twageria kũmwĩra, kana andũ aya nĩ twageria kũmera, kana rũrĩrĩ rũrũ nĩ twageria kũmera, kana mũndũ ũyũ arega gũtũigua. Rĩu Ngai nĩ twamũrekia, tũtirĩ hamwe nake. Tondũ twageria kũmwĩra tũtonye tũhoe, atũhũra tear gas. Nĩkĩo andũ mambagĩrĩria gũtukanĩrwo. Ũgakora rĩu mũndũ nĩ ambĩrĩria gũtukanĩrwo, ũrĩa ũngĩ nĩ ambĩrĩria gũtukanĩrwo, ũrĩa ũngĩ nĩ ambĩrĩria gũtukanĩrwo. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Wainaina wa Iraya wa Kabaiko, nĩ ũmwe mweciria. Mũndũ mũĩ. Nĩ ahetwo wĩra ũcio mena deputy president Kithure Kindiki, moria athuri acio nĩkĩ marenda. Ona Mũratha nĩ ahũrĩire,
na tũtiĩrĩga kwaria no nĩ ahũrĩire tondũ nake rĩmwe nĩ ahũragĩra rĩrĩa maũndũ ma kana macaca macaca no rĩrĩa me mega ndionaga akĩhũrĩra ona ngavana Kagũre ngavana Kagũre arĩ ũkuuga nĩwe acting governor wa Nairobi na andũ nĩ mamwendete nĩ andũ aingĩ mũno mahũrĩire nĩkĩ tondũ nĩ mona rĩu ti kwega rĩrĩa maũndũ marathi wega andũ matirĩ thĩna tondũ Ngai akoragwo arĩ o hamwe nao no rĩrĩa andũ mambĩrĩria gwĩtukania mbara ĩkambĩrĩria kũrĩ ũrĩa ũgũkorwo nĩ kũhũrwo ũrahũrwo na nĩ kũrĩ ũrĩa ũgũkorwo nĩ akũhũranwo nĩ ũrahũrana ũndũ ũrĩa kũrĩrĩ atĩ gũtirĩ igongona rĩa tũhũ atĩ ũkore igongona rĩekwo uge acio rĩu nĩ inya ciake marakate ndonire nginya atumia makĩũraga nyũngũ nĩ ndonire atumia nao maroraga nyũngũ na wambe ũmenye rĩu kwanja nĩ ngeko wambe ũmenye nyũngũ ona ũiguaga mũndũ akĩrwo ũcio nĩ araingatirwo nĩ oragire nyũngũ na gĩtũmi nĩkĩ Kenya kĩngĩatũka na gĩkĩ kĩahũrithio atĩ gĩtingĩtumĩka no kĩngĩatũka nĩ gĩtumagwo atĩ kaba Kenya nĩ kĩrĩ mũtumĩre na gĩtitumagwo ũtukũ rĩu gĩkĩ nakĩo no nyũngũ abuso aratũraga igũrũ no nyũngũ ĩngĩtumwo atĩa yoragwo nyũngũ yakua nĩ yakua na nĩwona he nyũngũ ĩngĩ ĩrĩa mũtumia akuaga mwana rĩu hĩndĩ ĩrĩa nyũngũ ĩyo yakua yageka nginya rũciaro yageka nginya irio tondũ nyũngũ ĩkĩrugaga irio na ĩno ĩngĩ ĩkarera mwana nĩ yagĩkua you can honor that relationship o tũrĩa tũkuga atĩrĩrĩ mũtumia tondũ nĩ kĩrĩra na rĩrĩa cia tũraria na andũ agima kwĩ mũgũnda ũrĩa tũrĩmaga ũtukũ na ũngĩ tũrĩmaga mũthenya mũgũnda ũyũ wa mũthenya tugire nĩ maitũ tũkũrĩma mũthenya na nĩ ũgũciara na nĩ tũkũgetha ona ũcio ũtukũ twarĩma ũtukũ mũgũnda ũcio nĩ ũgũciara na nĩ tũkũgetha rũciaro rũu rwauma nyũngũ-inĩ naguo tĩri ũyũ witũ naguo nĩ waciara irio icio waruta nacio twoka twaruga na nyũngũ gĩthiũrũrĩ gitũ kĩa nyũngũ nĩ wacoka nyũngũ ĩyo woraga gũtirĩ kĩrumi kĩũru ta kĩrumi kĩa nyũngũ na kĩrumi ta atumia kaba ũkahĩtania na mũthuri ta ũyũ ti wainaina no ndũkahĩtania na mũtumia nĩ ũiguaga mũgĩkũyũ akuga ĩkugĩrwo mbu nĩ aka ndĩhonaga atumia nĩ ũru na irumi ciao na atumia nĩ mahiũhaga na ihenya mũno kũruma gũkĩra kũrathima ona gũtuĩka tugaga mũthuri eho kĩrathimo gĩothe kĩna mũthuri no rĩrĩa hakinya mbara-inĩ rĩu mbara ũkoraga ĩrarũo nĩ andũ othe acio nĩ athuri nĩ moraga inya atumia nĩ moka moraga nyũngũ yani gũkora rĩu mbara nĩ nenehire na no nginya hingo ciothe mbara yarũo mũno nĩ gwĩkagwo kĩndũ gĩtagwo ceasefire no nginya andũ mecirie no hĩndĩ ya kũrekinya kwario nĩ marĩaria to athuri tena nĩ athuri marĩikara thĩ rĩu ti atumia nĩ athuri maikara mauga bũrũri ũyũ na noguo tũtũraga tũkĩina bũrũri ũyũ witũ Gĩkũyũ Ngai nĩ atũrathimĩire na akiuga tũtikauma kuo angĩkorwo twarathimĩirwo na tũkĩrwo tũtikauma kuo tũgweterera tuone ũgĩthira bũrũri ũyũ tũtakauma kuo no nginya tũcokanĩrĩre twĩrane bũrũri ũyũ
either uthiete atia kana guhana atia kana kwina mbara cigana atia kana thina uigana atia ri na Ngai ni aturathimeire ri na akiuga tutikauma kuo ri tuguikara kuo atia ni tugwitikira kurekia riu tuge ni twarekia bururi twathi Uganda tonge uraugite ati bururi wendio mundu angutho ciake ciake kaga yando nini kwenda kuongerea handu na ngwenda guthomerwo maandiko ni ukuhota guthomera na Gikuyu ngiciria ni ngucaria Jeremia 19 ri kuma muhari wa 10 na 11 ri ni waritio uhoro ucio wa kuraga kuraga nyumbu icio na kuraga inya na ni waritie na njira nene muno tondu ni ona kanitha-ini kana Ugikuyu andu aria maraciuraga ni maurage makimenyaga urongoreirie kiu kiuraga nyungu icio tondu no irehe kirumi kinya kwi bururi kuringana na maandiko ma Ngai maandiko maya tuthoma ma Ngai uga Jeremia 19 10 na 11 10 na 11 kirikano ikauga warikia kuga uguo ri urage nyungu iyo ukionagwo ni andu acio megukorwo matwaranite nawe 11 gacokekaga ucoke umere mwathani mwene hinya wothe ekuga o toria mundu arekanagia thi nyungu ya riumba igakua undu itangithondekeka ituike ng'ima ringi uguo noguo nanie ngurekania andu aya na itura riri andu marithikanaga nginyagia guku Tofethi tondu gutirikoragwo na kundu kungi gutigaru gwa guthikana riu ni kirumi my goodness na ni nyungu aneo erwa atiriri nguthithia nyungu iyo urage na kioya nyungu aguthithia na riria guthithia nyungu ri ni kindu gitagwo judgment na yokire itura koguo ri maundu mamwe mangiko na ndikwenda gukira haria thuri tondu ndioi maundu mao muno no thini wa Ukristiano mundu ataiguite mugambo wa Ngai biu uraga nyungu hena gitumi tondu naguo Ukristiano no kuri uhoro uyu taruwe kihunjio ndahunjagia ka Ezekiel hindi athie agikora thuri maikaraga kihiko-ini 28 na thuri acio nio mauga itura riri mutigwaka itura riri mutingitherema na no maugaga atiriri ati itura riri ni nyungu ya kuruga nigetha ati mundu Ezekiel 11 ni ukumithoma kahora nigetha ati mundu atwe gutherema akarugwo ndagathereme riu hindi mwathani ahete kihunjio kiu na horo ucio ukikoreka na twathi itura andu makauga nyungu iyo ya thuri ni kiuragwo nega kiuragwo prophetically iyo ni prophetic action iyo ti judgment nuni kuri nyungu iyo wathoma Jeremiah ni nyungu ya judgment na reke ngwire ngiuragwo no rumu no irehe judgment itura ukore andu marathikana guthikana kinya gukagaga muthenya ni uri andu mathikanire na ni hangwaria on behalf of kanitha ona are moragirwo nyungu ndigukiuga makiuragirwo ni tradition kama makiuragirwo nyungu atia kwa Ngai ni kuri uhoti ni Kristo ni atuteithitie na ni atuhete hinya no hoti ati no tuhoe na tweherie undu ucio ungirira no hakiri uhoro wa gugithi kuiguana na aria tondu Kristo ni wendo kuiguana na aria no andu morire nyumba ya Ngai ti mahitia tondu maandiko mauga moke manyite hianya iria cia kigongona cia kanitha koguo mwena-ini wa kanitha no njari uguo uhoro wa nyungu na njuge mundu uria urageria guthaka na kuragwo kwa inya kana kwa nyungu na kuona tari itheru atige tondu maandiko nimo mau mararia na matirauga no woraga kana no wakuragira caria uteithio tondu waga gukuria riu ihinda ritari kunene rwa njiarwa ucio ni wa gukinyira ni maandiko twathoma nawe Jeremia 19 yes kamwariga 10 Reverend Zachary Wandaro na ni anyandikira haha tugerie gwetha kihonia na nikio turenda guka gwetha twetherere kihonia kia bururi ona acio morageirwo inya na nyunguri
mamenye uria magwika moke mahorohie niguo he muthuri ugwitwo Thuku wa USA o Thuku ekuria murata wakwa yathira kugeithia na Bishop JJ Thuku koragwo Illinois JJ Bishop JJ mugeithie muno no murehe haha tunanire njomo nake tumwire oke haha ni ngumweta aririe turenda mabishopu riu no niaguka Wandaro ni aratu na nini ndona ni ajariria na nijue na igongona kiumia kuria gwake ni arokire itura haria wangige ni aumire Gikuyu ni aratorirwo gwitu King'ero na ningerete muno tondu riu itura riakwa kuu ni kuu gwitu Kabete haria twetagaga na ni Sunday no turathikwo ni Sunday ni Sunday no ra nona haria twetagaga Garu hau niho kiumo giakwa ni kwa mbari ya Kivinge hau na nona hacokio mukurino Garu no Garu no wakorino na no atene kuu nikuo twathia ithuĩ kuruga kesha na tukaina muno tuihe nyinyi muno athuri meho mari na andu acio mari no thigu no horo wari mwega muno oigwa mũrũri ũcio aithi arenda twambe tuikirie hei ndagĩka ĩmwe tuikirie tũke tũcarie kĩhonia kĩ tũrania atĩrĩrĩ nĩ tũgĩkĩte maya mothe nĩ gũthiĩte ũrĩa gũthiĩte tũgwĩka atĩa tũcokie bũrũri witũ harĩa ũrĩ tondũ kiugo kĩu angĩkorwo he mũndũ ũrathikĩrĩria Jeremia 19 kamũhari ga 10 na 11 wĩthomere wĩigue kũraga kwa nyũngũ ũrĩa kũramaanisha tuikirie coke kaida gatarĩ kũnene